Haya, Hwaini wa tariki 6 muthenya wa Juma mweri wa kana mwaka wa 2024 ni mwihoko wakwa ati we ni wagitindia thayo na ukiri mwega ni nani ndagikare gite kio memere kia nigetha ngoro gikumenyithia maria andiki aitu magitinda makihanga kaunti ciothe 47 handu ciaruma maria magitinda magituhaririria ginya kuria iharo-ini ria kwagetika wa mbui wa njao no mbere ndaya tombe twamukire matemo mamo. Na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati andu ere gukua guku angikiheri makigurara mutino-ini wa bara uria uma gatagati ka bathi na turera mwena wa Limuru. Ihoto cia arwaru guthie na mbere kuhotoma mathibitari-ini ni undu wa mugomo wa madagitari guku arwaru magikiarita na kuri thirikari eheke. Waki wa demu 34% iria ciaranirwo ni thirikari kwambia gwakwo niguo kurwo na wagi wa mai guku bururi-ini. Na nitugukumenyithia mitaratara iria irahuthika ni arimi ukorwo makirwa na tutambi. Haya, na gitio kinene tikira ukorwo kigucia njungwa yaku ngoro gikumenyithia mauna mage maige na njira ndikiru gukwari kwa Muthingi TV mutamburo koyo witu no ukorwo kiwamukira nenda-ini citu ciothe cio kinyaniria kure mwena wa Facebook no ukorwo gititigira ndumiriri yaku ario Muthingi TV mwena wa YouTube ni Muthingi TV na tukirika kiondo-ini gitu kia mohoro twambie na ripoti yake hani ati andu eri ni makuite nao 10 makagurara kurumirira mutino wa barabara uria kuruhanetie bathi iria raumite ithowiro ria bururi yerekeire kaunti-ini ya Nairobi kuguthana na turera ya maguta na kuria kana ndeto ino ikikorirwe gikirwo mukonde ni kamishna wa gitaro kana wa mwena wa Gikuyu kuria augite ati andu eri nio makirikitie gukua na kuria aikitie ritana kuri matereba othe na makiria hindi ino bururi uragithie na mbere kwamukira mbura. Vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Basi hili ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali, kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha. Ajali hii ukiona wote walikuwa wanaelekea barabara sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande moja wa barabara upande wa Nairobi. Tungependa kutoa tahadhari na kuomba sana madereva wote ambao wanatumia barabara kwamba waweze kuzingatia sheria za barabara. Ajali hizi nyingi zinaweza kuepukika endapo madereva wangezingatia sheria za barabarani. This is very avoidable. The carelessness ya madereva wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote. So hapo uweze kusema kwamba kulikuwa na itilafu ya gari, kuna itilafu yoyote. Hii ndio errors ambao madereva ambao wanafanya. Haya, na kuma guku kwa Muthingi TV tukaikorwo tugikia rambi citu kuri acio maraikorirwo makiurirwo ni endwa ao na makiria tugathie na mbere kwendithiria aria makigurarite kuhona kwa na tugithie na mbere ni ati uriri mugomo wa madagitari uthiete na mbere na gwakiriria na kuria wingirite thiku ya 24 muthenya wa umuthi arwaru ni mathiete na mbere na kuhatiririka na makiria aria makomete mathibitari-ini ma thirikari na makiria kaunti ya Kajiado aria makoretwo hatikaini ni atumia aria mohete nda na makiria andu aria mathiete na mbere na gukoma thibitari-ini ino maikitie ritana kuri thirikari gukorwo ikirora madagitari kuona ati matirahota gukorwo magithie thibitari cia andu kiumbe ni undu wa mbeca cia marihi iria maraikorwo magitio.
Thibitari ukiingira thiku ya 24 umuthi no uthiete na mbere kuhutia muingi wa Kenya kaunti-ini ciothe 47. Muingi uria uhutitio makiria kaunti-ini ya Kajiado ni atumia aria mohete nda hamwe na arwaru a gukoma na kuinuka kuona matigitwo matare na wiki na gucungiririo gwetha urigitani mathibitari-ini ma andu kiumbe undu uria mahinyiriirie ni undu wa marihi ma iguru mathibitari-ini maya. Kwa mama wazito hapo ndio kuna shida kubwa. Mama amekuja kuzalia hapa na hana kitu chochote. Akiingia hapa na amechoka. Akiingia hapa hakuna daktari. Na mama ana uwezo wowote wa kwenda hiyo hospitali ya kibinafsi. Sasa inabidi mama anakaa hapo anahangaika. Thibitari wa Gitengera kaunti-ini ino ya Kajiado ukoretwo uri mwihoko kuri aikari mwena uyu no riu arwaru aya macokete micii-ini yao matururirwo ni nduma na gucungiririo kuhuthira dawa cia ruo undu uria ni ugwati hari ugima wao wa mwiri. Hiyo hospitali huwa iko na watu wengi sana. Huwa inatibu watu wengi sana wa Kitengera na watu wengi wanaitegemea sana. Lakini hii mgomo imeadhiri mambo mengi sana. Hii mgomo imefanya watu wanateseka hapa kwa hiyo hospitali. Mkiangalia milango imefungwa. Mgonjwa anakuja anaingia ndani. Milango yote, consultation, hakuna daktari, hakuna mtu yeyote ako hapo ndani. Gukiri uguo ni maikite ihoya kuri thirikari nene gukorwo makiguithania na maafitha urigitani kuona ugima wa mwiri wa muingi waya kuhotoma makiria. Rais, kama unanisikiza sasa, usilale, Wakenya wanaumia. Usilale hata kidogo. Usingizi weka kando. Amuka mapema na usaidie sisi. Mwena-ini wao kanjo ya makanitha NCCK ni orotete thirikari nene ni kugonderera wira-ini wao kuona matiraroboya mateta sekta-ini ya ugima mwega wa mwiri undu uria ucungiriirie muingi gukua mirigo miritu. This regional conference continue to note with concern the intensity, that is the insensitivity and uncaring attitude of the government when addressing the prevailing crisis in the healthcare sector. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Tugetigana na icio naguo bururi wa Kenya noria wa Faraja ni mathiete na mbere na kumatia ndugu yao na makiria guoka ni uthi wa na mbere. Ino ni ndumiriri ikitio ni nyabara kana ni mundu gwitwa Musalia Mudavadi kuria augite ati kana thutha wake gukorwa kinyita ugeni amuruna wake kuma bururi-ini wa Faraja na kuria maugite ati ngirimiti ino makiria gukorwa ikiguna sekta ya ukui na makiria area mwena wa Mugithi. How are you? Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome. Yes. On matter of infrastructure and transport, the French government has made a significant mark in the development of Kenya's roads and railway systems. I am pleased to note that Kenya and France have finalized the agreement to facilitate funding of the upgrading of Nairobi commuter railway. This project aligns with Kenya's sustainable urban development initiatives aiming to enhance transport services and mobility in Nairobi metropolitan area. The amount involved here is close to 20 billion Kenya shillings. The two countries have also agreed to expedite the implementation of a key project to create 8 social, sports and cultural complexes throughout the country that will be co-financed by the two countries to the tune of 10 billion Kenya shillings. In Africa, by coming to Kenya, it is a sign of my commitment, that of France, and the partnership shared by our two countries. This partnership is growing, especially since the visit made by our president in 2019. In the face of major global challenges, we have strong and shared convictions.
Haya, na turoge ginya kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuria ni kuonekanite ati bara ya njohi ndugugio na iria thiete na mbere na gwakiriria nironeka gukorwo ikinyita thing'ana makiria nironeka gukorwo igiciara matunda thutha wa mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi gwikinyia kuria mwena wa Githunguri no umuthi ndakiuma haro-ini indi auma gukunguia uhiki wa eri aria makorirwo magikurwo kuma ukombo-ini uyu wa njohi. Eri aya ariwe Fidelis Njeri hamwe na Simon Kihara magwikaga uhiki muthenya wa umuthi na kuria mutumia wa munini wa mutongoria mundu gwitwo Dorcas Rigathi agwikinyitie. Bara ya kuhurana na uhuthiri wa njohi thumu ni makiria gikuyu-ini na ire koretwo yambikitwo ni munini wa president hamwe na mutumia wake Pastor Dorcas Rigathi nionekete kugia na umithio. If this man is dead, this woman will never get her husband. Ni kurumirira hamwe aria makoretwo makigerera mubango wa kumateithia na gutigana na uhuthiri wa njohi ici gwika igongona ria uhiki kanitha-ini wa PCA yani Githunguri kaunti-ini ya Kiambu riria rihumbitwo riri ni Pastor Dorcas. Simon Kihara na mwendwa wake Fidelis Njeri makorirwo makionoka mutondo-ini wa urefi thutha wa gukorwo kioho-ini giki kwa ihinda iraya no makigunika na mubango wa kumateithia kuma kioho-ini giki rungu rwa mubango uria utongoragio ni Pastor Dorcas. This program has helped vijana sana. So kitu ya kwanza tunafanya, when they come, we make sure there is a cup of tea and there is a loaf of bread. Number 2, we also use health professionals. So we have some people who do counseling. They come and speak to them in the angle of health. Akiaria hindi igongona riri Pastor Dorcas ni amagathiririe ni gutorania kioho-ini giki akiuga ati wari umwe wa iroto ciake riria ambikire bara ya njohi thumu guku bururi-ini. I am a very, very proud mother today. This has been my prayer since I said we are going on the boy child program. The boy child program was meant to make sure that we get our boys from drug and alcohol addiction. We pray for them, we mentor them, we rehabilitate them, and they become what they have become. Gukiri uguo Dorcas ni augite ati ihinda ni rikinyu ria kwaga gukira riria ciiko ta ici cireyumiria amu njohi thumu hamwe na dawa cia kurefia no nginyagia cihuke kaimana. Na atumia aria twi guku ona athuri aria mwe guku na ingeciria ihinda ni ikinyu mundu ona mundu ungiuraga uri ungi ucio ni muragani mukamwanirira njohi icio ni citwo. President aroigire mundu wothe ungiigua ati no arware ni undu wa kwaga kunyua njohi atwarwo thibitari ni akumuhurihira mbiro. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Nao maafitha a borithi gicigo-ini kia obunge kia Navakholo gukore kaunti-ini ya Kakamega ni maikitie ngono mundurume umwe wa miaka 31 uria wirikanite ati ni arakorirwo kana uria ukoretwo na ndwari ya mukingo kurerikana ati akorirwo akinyita kia hinya mwana wa miaka 9 na thutha wake arakorwo akimura kana gumutiga hau aja ya nyumba yake. Kuringana na aciari a mwikwiro kana wa mwikwiro uyu maugite ati ni akoretwo na ngucanio cia kimucii na mutumia wake uria warikirie kura barabarani, na mahali alikuwa amelala kwa barabara ilikuwa karibu na keti yangu. Ndio vile niliamka nikaenda hapo, kufika hapo kuangalia napata ni mtoto mchukuu wangu. Alafu wakaita baba ya mtoto na mama ya mtoto wakasonga kando kidogo, wakamuuliza huyu mtoto alikuwa namna gani. Mama ya mtoto akasema mimi ndio mama ya huyu mama mtoto, na shida yenye ilitokea ilikuwa hivi. Bwana wangu alirudi saa 2 usiku kama amelewa. Vile alikuwa amelewa akajaribu kutaka kunikombanisha, na alafu nikafanya
Sasa hii siwezi, akatoroka akaenda kulala kwa mama yake mkwe. Huyo kijana yangu aliua mtoto wake na kumnyonga, alimtumia njia ya raping. Alafu wakati alikuwa na mrep alishika mtomo. Bila alifunga yeye mtomo, alimfunga, alafu ndio huyo mtoto alikufa. Sehemu hii ya chini ya siri ilikuwa imepanuka, hata matumbo ilikuwa inajaribu kuonekana huko chini. Alafu hapa walipasua hapa kuangalia ndani, wakapata hiyo lungs ndani ilikuwa imepasuka. Sasa vile alirepu huyu mtoto, alirepu mtoto na hakutaka mtoto alie, akashika mdomo. Sasa vile alishika mdomo, mtoto akafanya nini? Ndio ile harakati alikufa. Wakati mtoto alikufa, sijui akujua ati amekufa, akaendelea kulala hapo. Vile alisikia kuku imewika vile mwenyewe anasema, ndio akaamka akaanza kuogesha ule mtoto. Akaosha mtoto akakuwa msafi, akamvalishia nguo. Ikafika saa 11:30 ndio akabeba akaenda kuweka huko kwa njia. Ndugu yangu hiyo siku inasemekana alikuwa amekunywa kitoko. Hiyo kukunywa kitoko akakuja akakorifishana na shemeji yangu, shemeji akatoroka. So akachukulia advantage ya kupaki na mtoto kwa nyumba, ndio akatekeleza hiyo kitendo ya kufunika mtoto, kumrep na kumfunika mtomo, akamunyonga paka wakati mtoto sasa alipepwa akapelekwa huko Kakamega kufanyiwa postmortem. Ikapatikana huyo mtoto alimfunika akamunyima hewa, paka hizo sehemu zake za siri kuna small intestine ilikuwa inatokea kwa sababu ya kunyima mtoto hewa, na hizo lungs zikakuwa zimepasuka. Haya ni riboti yake Hamuciari ukorwa gikogwo mwana wake, na tugatanya ati mwana ucio kihoto giake ni gigukorwo agikioneka ri ni ritana rigitugikia gwi county kana gwi thirikari ya county ya Kakamega na hamwe na thirikari nene. Na riboti yo kuma ku county ni iyo ya Kakamega ni raikorwo gitwekanya gaitu ka mbere ga ukorwo tugikiria akorwo githikura kuona ati ni turacokereria na mage maige guku ari kwa Muthingi TV. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wako iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu meka, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini, makaura ngudi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio ndoka tu noherero hari na muthi hau. Lakini sasa at the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu, amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri
kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ni indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Haya, na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gwikarania na ithuĩ mari mohoro ma hwaĩ-inĩ gũkũ ni kwa Mũthingi TV na tugicoka kiondo-inĩ gitu aturike nginya kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria gavana wa kaunti ino ariwe mundu gwitwo Anne Waiguru niwe gavana wa mbere gukorwo akiheana nguo cia thukuru na makiria ma arutwo aria makiri ECDA magakorwo makiheo nguo cia thukuru bure. Gavana aheanite makiria ma uniform 15,000 kuria iheanirwo kuria gicigo bunge gia Kutus. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩaingĩrĩte rekodi-inĩ cia Kenya ta gavana wa mbere kuheana uniform itarĩ marĩhi arutwo othe a ECDA. Kaunti ya kwanza kupeana uniform za bure kwa watoto wa ECD. Arĩa igongona rĩrĩa rĩtabanirio gĩcigo bunge kĩa Kutus, gavana Waiguru aheanĩte nguo cia arutwo a irathi cia ECD 15,000 iria igayanĩtio kũrĩ arutwo othe a irathi ici. Kũringana na gavana, uniform ici ithondeketwo nĩ kĩganda kĩa nguo kĩa Kaitheri kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ino nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ahũra njeki ahũri biacara a kaunti ino. We are giving out 15,000 school uniforms for each and every ECDE student in our schools. This comprises of a tunic, a shirt, a sweater, and socks. And that whole set, every child in Kirinyaga County in ECD will get their full set of uniform free of charge. Waiguru augĩte atĩ arĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo akĩheana iratũ cia ngothi kũrĩ arutwo a ECD na gũkorwo akĩheana iria rĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo aya mathukuru-inĩ. Nataka pia sasa tusonge na department ya livestock kama hiyo value chain ya leather ili tuwatengenezee viatu watoto hawa, kila mtoto pia apate one free pair of shoes. Oho gavana nĩ akorirwo akĩheana basari kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti gũkũ akĩranĩra gũkorwo mũhari wa mbere harĩ gũtigĩrĩra iroto cia arutwo othe a Kirinyaga nĩ ciakinyanĩra na gũtirĩ mũrutwo agũkorwo agĩtigithio mathomo nĩ kwaga marĩhi ma thukuru. Atongoria arĩa magwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magathĩrĩirie gavana Igũrũ nĩ wĩrutĩri wake harĩ kwarahũra mathomo kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Mũthingi TV, Geto Wambui wa Mũgo. Aturio ici ciĩgiĩ kwagĩrithia mathomo tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok na kũrĩa gavana wa kaunti ĩno mũndũ ũgwĩtwo Patrick Ole Ntutu nake nĩaugĩte atĩ agũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo kuma kaunti-inĩ yake nĩ makorwo makĩamũkĩra mathomo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ntutu nĩaugĩte atĩ nĩakoretwo akĩneana basarĩ ya makĩria ma ciringi milioni 400 na kũrĩa augĩte atĩ nĩagũtigĩrĩra atĩ macukuru mothe nĩ makorwo magĩikara wega nĩgetha arutwo makorwo na ihinda rĩega rĩa mathomo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tongoria ngũrani ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Narok nĩ magomanire thukuru-inĩ wa airĩtu na imwana wa Enkarengiro ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa kwaumana igongona rĩa kũrugũria irathi 4 cia kĩrĩu o hamwe na labu ya gũthomera mathomo ma science. Wewe ni msupu.
Rebeka si umerembeka, uliumbwa ukaumbika, sura yako roho yako nyeupe kama pamba. Kwa maendeleo we uko mbele zaidi. Si umetujengea madarasa, sio moja, sio mbili. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩaugĩte thirikari yake nĩĩrutĩire kwarahũra gĩthomo kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kũheana basarĩ o hamwe na gwaka irathi mathukuru-inĩ. Gavana Ntutu nĩaugĩte nĩmahotete kũheana basarĩ ya milioni 400 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Mimi nataka kuwatangazia kuna mchezo hapa. Sisi tumejenga mashule zetu mzuri sana kama hii ya Olormerani, Rongena, Sogo na nini na nini. Tunapeleka pesa. Juzi nimetoa bilioni 400. Milioni 400 kupeana basari kwa kila ward. Oho Ntutu nĩĩkĩtĩrĩte na kũrĩ aciari gũtwara ciana ciao thukuru-inĩ cia kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa basari kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩkĩaguna mathukuru ma kaunti ĩno. Na saa hizi kufika pale tumefika ni pesa mingi ndio inaenda kwa kaunti zingine. Mimi nikiendelea kupeana pesa pande nyingine na je hii kaunti nani ataenda kujenga hii kaunti? Si ni sisi? Basi sasa ujue mtoto wako akifanya standard 8 usipeleke pale nyingine. Tafuta shule hapa local, tuweka hapa, tutalipia ya basari. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Rebeka Tonkei nĩaugĩte nĩkũhũra njeki gĩthomo kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya gwakĩra arutwo irathi nĩ ũndũ gĩthomo nĩkĩo kĩngĩteithĩrĩria mũndũ kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Mũmbunge Tonkei nĩatũgĩrĩtie thukuru wa airĩtu na imwana wa Enkarengiro nĩ ũndũ wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega hĩndĩ ya kĩgerio kĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Performance ya hii shule. You know, getting a mean score of 6.3 in the first attempt inamaanisha kwamba walimu wa shule hii wamefanya kazi kwa bidii na hawajalala wakitafuta nafasi nzuri ili hao watoto waweze kufanya mtihani na kupita. Kusema kweli nyinyi mumetia bidii sana na mpaka tutapongeza bidii yenu na kusema wanafunzi pongezi sana. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Joshua Njuguna. Rangi inapakwa. Tũgĩtigana na icio na gwa kahinda ka mĩaka kana ka mĩaka mũgwanja rĩu gĩcunjĩ gĩa 12% kĩa magetha ma mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma nĩgĩkoragwo gĩkĩũrĩra na rĩu aikari nĩmokĩte na njĩra njerũ kana nĩmokĩte na njĩra njerũ ya gũkorwo magĩcaria magetha mao mothe gĩcunjĩ kĩa 100%. Na rĩu aikari a kuma kana aikari nĩmokĩte na njĩra ya kũrũa na tũgunyũ tũrĩa tũgũmagĩra mbembe kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa mokĩte na mũtukanio wa mahuti ma tithonia, aloe vera na firifiri ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Gĩci wa Wachira aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ tũtambi nĩ tũkoretwo kĩagago kũrĩ arĩmi a mbembe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmatũmĩte magerie njĩra ciothe nĩguo kũhũrana na thĩna ũcio hatarĩ umithio. Realizing that this is becoming a global problem, the FAO Director General launched the Global Action for Falamiworm, and one of the objectives was to really improve the coordination across the country, across the region, because this pest was moving from one country to the other, and so it required a coordinated approach, a regional approach. Gĩcagi-inĩ kĩa Manani, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Webuye ya ithũĩro, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 73, Roslyn Wafula, nĩateanĩirie ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ cia kũhũrana na tũtambi na kũhĩmbĩria njĩra ingĩ. Nĩaratarĩria njĩra njerũ ĩrĩa mokĩte nayo nĩguo kũhũrana na tũtambi tũu. Tumefundishwa njia ya kuangamiza viwavi jeshi. And the way the methods we use, I will deal with one in particular. Hii ni botanical method. Hii botanical method, we have Tetonia, which is becoraceae. We have pilipili, which is pepper. We tuna crush. After crushing, we ferment. After fermenting, we ferment for 7 days. This after fermenting, after 7 days, we take this solution and mix with aloe vera. Aloe vera will act as a sticker, and this will Tetonia will act as
folia kama mbolea, lakini hii pilipili ndio sasa inaua huyu mdudu. Kuringana na ruhonge rwa irio bururi-ini FAO, tutambi tukaga ni undu wa ucenjia wa riera na njira njuru cia urimi. Stanley Kimere, uria ni afitha ruhonge-ini ruru, ni ugite tutambi ni tucungireire hathara ya gicunji kia 12 hari igana kia maciaro ma mbembe o kimera. The likely cause for this is the issue of the climate change, where because of the rising global temperatures, even the pests themselves are evolving and changing their life cycle and changing their habits and moving from one place to the other. And so we got this pest that is very destructive, and one of the characteristics of it is that it is able to fly about 1,000 kilometers just within a night month, and so the spread is so fast. Gavana wa kaunti ya Bungoma, Kenneth Rusaka, uria ni muikariri giti wa urimi kanjo-ini ya magavana bururi-ini, ni oritie magavana manyitane niguo mahurane na thina ucio niguo kugacirithia urimi wao. So what we are encouraging all counties to do is to recruit more extension officers to support the farmers in the field, because we may give fertilizer, we may give the seeds, but the farmers don't have the knowledge of how to apply it the way it's supposed to be applied. Therefore, this is something that we have even discussed at COG, that we go slow on recruitment of, say, other workers who may not be technical, but we focus our attention on extension technical officers. That will improve the food security that we want to achieve in the country. Ngirifuatira Muthingi TV, Getwa Wageshi wa Wachira. Kogeni ati nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni aheanite makiria ma mitungi ya gasi 600 na makiria kuri aria makoragwo magikara hugirorikaine cia kirima kia Mount Kenya, kuria augite ati muoroto munene ni gutigirira ati ni makorwo makimenyerera mutito uria ucio wa kuria kirima-ini kia Mount Kenya. Gavana Waiguru ni ugite ati ni aguthie na mbere na kuheana gasi ici nigetha andu matige gukorwo magithokia maria mamarigiceirie. Kumana na ugaruruku wa riera uria ukoretwo ukionekana mahinda kwa mahinda bururi-ini, riu gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni agacirithite miturire ya aikari a wodi Gariama, kaunti ya Kirinyaga, aria maikaraga huguru-ini cia mutito wa Mount Kenya. Aikari aya matugitwo na mitungi ya gasi cia meko 600 niguo makorwo makiramata mutito wa Mount Kenya na kwaga gutema miti na njira itari ya kihariro. Hewa inaenda ikibadilika, tunakuwa either tuko na mvua mingi sana ama tuko na ukame sana. Kunakuwa na extremes, alafu kukiwa na joto inapanda juu sana. Hiyo ndio inaitwa climate change. Program ya kutusaidia ili tupunguze kukata miti ndio tusitumie makaa. Pia leo tumeleta gas cylinders ili tupatie vikundi vya kina mama. Kuringana na gavana Waiguru, mutaratara uyu wa kuheana mitungi ya gasi utanyitwo kuguna aikari aingi a kaunti ino, guku akiuga ati ni gukorwo akiheana mitungi ya gasi ingi 3,000. Oho ni ikitie ritana kuri aikari a wodi ya Gariama ria kwaga gutema miti niguo kuramata ugaruruku wa riera. Meko 600 kwa nyumba huku Gariama, lakini hizo tu ni za nyumba 600. Tuko na zingine ziko njiani 3,000. Aikari aria magunikite na mutaratara uyu ni matariire kigiriko kiria makoretwo makigerera mari mihango-ini yao ya kuruga na ngũ. Oho ni makenereire mubango uyu, guku magicokeria gavana Waiguru ngatho ni gukorwo akimaririkana ihinda-ini riri thogora wa muturire uri iguru. Nikaga muno mabinda maria turatumira ngũ na mabinda maria ona turathie kuna ngũ icu ni kurakorwo na thina mwingi muno. Riu ni ndiracokia ngatho nyingi muno, ona ni ndirauga ni wega ni tondu wa utethio ucio twatuika magutethio naguo, na ni ndiracokia ni ngatho nundu wa thirikari ya gavana wetu ya macho kwa sababu ya ile ndogo. Sasa hii gas itatusaidia. Ni twacokia ngatho muno nundu wa gavana witu guturetera ngasi. Goira tukoretwo tugitumira ni tukoretwo igituretera mathina maingi muno nundu wa kuvinga na ithuri, kurwara maitho, wakora bingo cionde andu me thibitari nundu wa kugira ndawa nundu wa kuvingana. Ribotera Muthingi TV, Getwa Wambui wa Mugo.
Tugithie na mbere ni ati nao abunge kuma kiama-ini kia UDA na aria magwikinyitie mathiko kaunti-ini ya Murang'a ni mahureire ndebe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ta mutongoria uria wagirire kuoya matamu ma wathani wona President William Ruto arikia kuhuruka wira mwaka-ini wa 2020 kana 2032 kuria maugite ati Ndindi Nyoro wira wake ni wonekanite noguo no atuike mutongoria mwega wa bururi. Kuria morini tufosa uteti wa no ugukorwo ukiyukia wathani thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto gutiriha itina riake no urathie na mbere gwakiriria gicigo kia Mount Kenya ukiyumiria hindi ya igongona ria mathiko maria maratabanitio kaunti-ini ya Murang'a. Atongoria aingi kuma mwahu wa kiama kia UDA makionekana kuhurira ndebe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. So mushikilie yeye, mjue that the heights of this nation wameanza kuangalia. Na vile tumekuja paka mimi kutoka kule paka hapa Kiharu. Hivyo ndio watu walianza kwenda Ichaweri. Wakati Kenyatta ilikuwa nini, Ichaweri ilianza hivyo. Hivyo ndio watu walianza kwenda Kabarak, ilianza hivyo. Hivyo ndio watu walianza kwenda Sugoi. Na Kiharu tumefika, mjue kuna maneno. Mubunge wa Mogotio Rubon Kibore uria uma hamwe igongona-ini riri ni ugite Ndindi ni mundu wina hinya na uigiririku wira-ini wake. From where we are, mimi nikiwa kampeni, mheshimiwa Ndindi alikuja akanifanyia campaign na akapromise watu ya Mogotio, he will mentor me, he has mentored me, I have come to this place, he has come back to my constituency tufanya kazi. Ni kijana ya bidii, ni kijana ya kujituma, is a young person full of vigor, full of energy, na ni kijana mwenye ako na nia kukutanisha Kenya iwe moja, and is a Kenya that we want. Kuringana na mubunge wa Kiamba Njuguna Kawajiko ni ugite mararora muturire wa hau kabere na uguo ni magirire guthura atongoria ao na ugi. Oho ni maugite Ndindi ni mbeu njithu na ni akuhota kumanyitirira na kumahe motungata mega. We are talking about the future. The future of our tribe, the future of our country is so important. And when you look at that future, we can see something in Ndindi Nyoro. God bless you. Thank you so much. Vile naona mambo imeenda hapo na tuwe huko Kiharu. Ndiye kwa leta desuva tuwe huko Kiharu. Atogoto waroko. Si tuko hapa. Si tuna kiongozi wa budget ako hapa. Si ndio kiongozi wa hapa. Ni amotoleta kuruka, ni amotoleta wega. Kamarake na hiyo mutweke no nyumule tugatagirwo ni mundu uria mwega. Kaya ndo yake afururi kae ona itowega. Ni andu magikara magie mundu na kama muyana na ukabere akanyitirira andu aria ona ithiro twende kuigua wega ucio wanyu twi kuria Gatundu na kuria kungi Kiambu etiguo. Ngiribotera Muthingi TV Geto wa Geshi wa Wachira. We are not taking it for granted. Haya, netagwo ateti na riboti iyo kuma kaunti-ini ya Murang'a ira ikora giteka gaitu kangi gakorwo tukikorwo githikora ikuona ati ni ndacokereria na mangi maingi na makiria kuria iharo-ini guku ari kwa Muthingi TV. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianegeria mwana wako iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanwa na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthi-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxi weka atia. Sasa sijui nie ndio ndoka tunohererwo hari na muthi hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV.
o mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria magwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ? Kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno? Kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Tũgĩcoka kĩoro-inĩ gitũ tũrĩke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ahũri biacara mwena wa Ndũnyũ Njerũ gũkũ nĩ Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ nĩ makorirwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia thirikari ya kaunti ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ wongererwo kana nĩ kuongererwo marũa ma license aikari a kaunti ĩno kana aikari a itũra rĩrĩ nĩ makorirwo makihotomia mĩkuĩ kana mĩthiĩre ya na mĩkuĩre ya ngari kuona atĩ nĩ makũhingĩte bara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ mwena wa Engineer. Cio makuĩte mathĩgĩ na ibandĩko cia kũmenereria marĩhi mau merũ. Maugĩte ũregani wao umanĩte na gũkorwo atĩ mũcemanio-inĩ wa kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ ndwetanirwo na ningĩ ona ũrĩa marandĩkĩirwo iratathi-inĩ rĩa mbeca nĩ ũndũ ũtarĩ na ũtheri. Nginya ma MCA nĩ athũku mũtwe. Tondũ mũtumia wa mboga ũrĩ wĩna stoko ya 600 ũngĩmũrĩhia 5,000 kũu ithe tigũthũka mũtwe. Joke njuge mbeũ njĩthĩ barabara ĩno ona ĩngĩkoragwo twĩna hinya wa icoka ithe tũtirĩ naguo. Tũgũgatagĩrio ũndũ tũtarĩ tuona magoka nĩo mathondeka bara ĩrĩkũ. Tuge yatua gũthondekwo no nginya ithuĩ roko youth na ithuĩ tũkamĩthondeka bara ĩrĩkũ. Miki andũ acio mathondekaga miswada ya gũtuongerera magoti ũguo nĩ kũhũna mwahũrire rĩu ama MCA maremetwo nĩ gũtũteretera tondũ wa rĩrĩ table manners mũndũ wĩna irio kanua ndangĩteta tondũ akorwo mũhũ. Kĩrĩ ũguo maugĩte matikũrĩha marũa mau o nginya rĩrĩa marĩthikĩrĩrio na marĩhi mao magũithagũithio kũringana na ũrĩa makũiguanĩra na thirikari ya kaunti. Mũndũ ũrĩa ũkũrĩha igoti amenye nĩ kwĩhĩngĩca arehĩngĩca. Tiga kũrĩha marũa we wiki reke tũkera na ithuothe twĩhe na twaremwo ona mũcemanio ta ũyũ kwa ũmũthĩ tũgũcoka ho mbeca icio mongereire rĩ ona tũngĩkĩruta 5,000 rĩ tũthiĩ igoti-inĩ rĩ tũteithie magoti nĩ megũtũteithia igoti rĩtiũĩ gavana igoti rĩtiũĩ MC. Mũrũrũngano ũkĩte thikũ 4 tu thutha wa gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarĩ Badirisha kwiranĩra atĩ mateta ma ahũri biacara acio nĩ magũthikĩrĩrio na atĩ ona nĩ athanĩte mogarũrũku manini gwĩkwo kũringana na biacara iria mũndũ arutaga. Na ngĩmwĩra mũno tũthure mũthuri ũcio nĩgetha tũgarũrĩre maũndũ. Rĩu ningĩ nĩ ngũrũgama njonokete mũno tondũ rĩu ningĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka ũrĩa twacire tiguo twakorire. Rĩu nĩ ngwenda njarĩrie mũtongoria witũ tũmwĩre tũtimũmenete no tũtiacirĩtie ũguo areka tiguo twamwĩcirĩtie. Ribotera Mũthingi TV Geto wa Mbũi wa Mũgo. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ene irabu kuma kaunti ĩno nĩ maikĩtie rĩtana kana nĩ makaire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio ona hĩndĩ yao gũkorwo nĩ mahingĩtie mawatho marĩa
maria makoretwo makirwo orire bururi uragithie na mbere na kurwa na njohi thumu ni maikitie ritana kuona ati maugite ati hau niho umatho wao ukoragwo ukiuma maikitie ritana kuona ati maugite ati irabu ciao itire hakuhe na mathukuru na oho ni makoretwo makihingia mawatho maria magirire gukorwo kana mawatho maria meretwo ri thirikari makorwo makimafuata. Wale watu wetu ambao wamekata license, wamefuata sheria za county, wamefuata sheria zote ambazo zinahitajika. Hao watu wote hakuna mtu wa kufanyiwa inspection. Ile kamati ambayo ilikuwa inaenda kukagua manyumba na biashara zao walipita kwao wote. Na wakaonekana ni watu ambao wanafanya kazi. Kwa saa hii hawa wote vile unaona hapa wamefuata sheria. Tunauliza kwa nini biashara yao inafungwa? Na biashara ya matajiri huko inaendelea. Ukienda zile hoteli kubwa kubwa town hazifungwi na wanauza Tusker kama vile hawa wanauza Tusker. Wanauza Guinness kama vile hawa wanauza Guinness. Na najua kama wangekuja kwa sababu wao ndio wafungia vilabu, waseme sababu ya kufunga vilabu, waambie vile mambo ambayo yanaendelea kwa serikali ili watu wangu waridhike. Kwa nini watu wa sehemu ya Bahati peke yake wanafungiwa vilabu paka saa hii, wanalala njaa na wengine wanafanya kazi huko? Kuna wengine wamefunguliwa vilabu zao na wengine hawafanyi kazi. Tunataka kuwa na usawa. Kama ni vilabu ifungwe yote. Are you ready? Tumalize hii pombe mbaya. Hii adhono hii inauzwa kumaliza watu wetu. Si imeua watu wetu zaidi hapa wengi. Finally nikwambie, why am I bitter na hakuna mtu atasimamisha mambo ya kupigana na pombe. Imeua my brothers, mimi. Hiyo pombe mbaya. That's why mimi siwezi kutoka kwa hii vita. Hii vita nitapigana mpaka mbinguni. Sisi tunataka naibu wa rais, tunamuomba hii shughuli iendelee haraka. Akae na ile kamati yake ambayo alikuwa ameunda ya kuangalia zile factory ambazo zinauza pombe mbaya, ili hao watatue matatizo yao huko, ili hao watu wetu wadogo warudi kwa biashara yao. Hatuwezi kubali sisi hawa watu wote wamelipa license, wamekuwa vetted na wanafungiwa vilabu ili wafanye siasa ya kupiga serikali yetu naye. Our government has no intention ya kupiga biashara ya bar. Lakini adhono ni sumu yetu. Na kuna moja ule anauza adhono hapa. Ameambia mpaka DC asikuja kwa hii mkutano. Wewe DC ni adhono? Are you for the adhono? Unakataa kuja kusikiza watu what they are saying. Wewe iko ofisi kutoka ofisi, unatoka hapo kwenda kukula kanyama saa 7, kurudishwa na gari ya serikali, Friday uko kwenyu Kiambu. You are not here. Na gitio kinene riu njitikiria ngorogi gutwara nginya kuria iharo-ini na kuo ngumenyithie uria ciana cia atumia cia gitinda ikigarikana mbeteka cia FKFPL ni irikiri gucokerera muthenya wa umuthi na kuria maundu ma muthenya wa rucio makorwo magikara githemba giki team ya Bidco makorwo magithirima team ya Fegi ya KCB FC Leopards makorwo magikogania na team ya Sofapaka Murang'a Seals makorwo magicugania na team ya Nzoia Sugar na Talanta makorwo makirathana na team ya Police. Na riu tukiroga nginya kuria gitaro-ini kia Ruraya na kuo maundu muthenya wa rucio makorwo magikara githemba giki team ya the Gunners kana team ya the Red Devils and Manchester United makorwo magicemania na team ya Liverpool, Sheffield United matongana na team ya the Blues kana niyo Chelsea, Tottenham Hotspurs makorwo magitongana na team ya Nottingham Forest.
Haya, na riboti yo kuma kuria mwena wa Ngeretha ni iragikorwo igitwikirira gaturumo Mohoro Hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya niwe ukorirwo kihinguria TV yaku kuma riria gukiire wakorwo kimikira guku kwa Muthingi TV. Tukwira tutioyaga undu ucio na uhuthu na tukwira tutingireho utariho na ni ngatho ni undu wa gututua ceceni namba 1. Haya, ni tucemanie kiumia giukite aria twiko tukirutithania nao wira mundu gwitwo magimagine wa Gitinda akiri muhuri witu wa mbica mundu gwitwo Shaibu na mundu gwitwo Max ni mauma andu kana ni maikorwo magituthondekera graphics. Jerry wa Mwangi no ma director witu na ke mundu gwitwo Murugi Job agitigirira ati twakorwo tukiamukana ni twaikorwo atukiamukira report icio na njira njithaniru na andiki aitu aria magitigirira ati we no aikorwo ukimenya uria nja yaku ihana na mundu gwitwo Nyoike wa Mwangi. Ngatho cia mwanya ni undu wa gukoragwo ukirorera ceceni ya Muthingi TV ginyagia kiumia giukite ngwendithiria weekend njega ni Ngetika wa Mbui wa Njau tuwe gwiraga ati we wa bata raria mwaki. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite